Theophilus TV, Murata wa Ngai. Manina naga, oh modo, alagia sioreo keulu. Liria domena udu besira nageria olu. Magadukia maudu mudu ake yudu mwago wanenera adu moigete gwithayo menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga oya inga imuhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utugi ni waku we Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire giti gio thingu na gio theru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri ni thengio ni tondu wa gutwarahura ni thengio ni tondu wa gutindania na ithuĩ ona kurarania na ithuĩ ni hinya waku Mwathani ni ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe rũcinĩ rũrũ ngihoya njiguĩrĩrwo tha niwe ndigithũkanio na ũru ũrĩa wothe ũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ndahoya kũhithwo niwe we Ngai wa igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ we wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga ni ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai na ndoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya we ũthamakaga kũrĩ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mbara ciothe iria ithugundĩtwo nĩ caitani cia mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe ĩrĩa ithugundĩtwo nĩ ndaimono rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtatũ mũtheru Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩyohithanĩtie nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya twĩyohithanĩtie nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na ũgathamaka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai witũ nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ no nĩ ndakũria na gĩtĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtuohora mĩnyororo yothe tuohetwo wĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra hingo ciothe tũhingĩrĩirio nacio na nigetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtheru na ũthingu waku wonekane rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na tuoka ho nigetha tũkũgoce na tũkwambararie tuoka ho nigetha tuge wĩ Ngai witũ tuoka ho nigetha twarie ũnene waku Mwathani tuoka ho nigetha twarie hinya waku Ngai tuoka ho nigetha tũgũtũgĩrie mũno na tuge wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ Mwathani gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV tukiuga gũthera nĩwe Ngai
kwambarario niwe muthingu Murungu mwene hinya wothe we wi muthingu wi mutheru na ndutariĩ ta ithuĩ muthamaki wa thamaki meciria maitũ na maku nĩ makoragwo maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ no nĩkĩo nĩtũgũgũtĩa na nĩtũgũkumia nĩ tondũ nĩ tũiguagĩra tha ona nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twĩkaga maũndũ manene guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ tha guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ kũhonokania guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri mwega nĩkĩo twerirĩria gũtambũrũkĩrio guoko nĩwe nĩkĩo twerirĩria kũnyitwo guoko nĩwe nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũkĩrie kũrĩa tũgwĩte ũtũkĩrie kũrĩa tũkomete ũtũkĩrie kũrĩa tuonjete ũtũkĩrie na ũtũrute mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ thengio Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai wa ũnene witũ nĩ thengio we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ wĩkĩte maũndũ manene Ngai na nĩ ũhotanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya ũrekete tũgomane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ maya twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twetĩkia twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ twĩtigithũkanĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũgetigithũkania na thĩ ĩno yambararĩtie mĩhianano tũgetigithũkania na thĩ ĩno ĩrarahũra maroho ma andũ arĩa makuire tũkeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki nĩ tũkararĩtie uge wa thĩ ĩno nĩ tondũ ndũrĩ gĩkindĩrio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ nyararĩte uge waku Ngai no we nĩwe mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wakwa mwathani wakwa gũkũ mũhuro wa riũa no kuo warĩ kuo mahinda marĩa wambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wambwo mũtharaba-inĩ waikio kaburi-inĩ thikũ ya gatatũ nĩ wariũkire na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndwatigire bungũro kũu irima kwa ndaimono ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũcamba na ũrũme waku ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndwatoririo nĩ caitani ngakena na ngagũtĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaimono ciaciragia nĩ ciarĩkia wĩra wacio no ũkĩmera we nĩwe warĩkia wĩra ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova Jire ũkĩũrute ũkĩhotana na hinya waku na ũnene waku Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra mũno nĩ njũĩ na ithuĩ ndũĩ tũtiga mathĩna-inĩ ndũĩ tũtiga mĩtino-inĩ ona ndũĩ tũtiga mĩrimũ-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ ndũĩ tũtiga cioho-inĩ cia mĩthemba yothe Ngai kĩgongona kĩa ma ndũĩ tũtiga maũru-inĩ mothe marĩa caitani aharĩrĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma gĩgũtungataga na ma Ngai wakwa mwathani wakwa nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩa ũrekereirie moko-inĩ maitũ nĩ twahoya nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ twahoya nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũgomanaga o rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ wega we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka hĩndĩ ciothe we ũthamakaga gũkũ thĩ no gathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tweiga harĩ we Ngai wa igũrũ nĩ tweiga harĩ we mũnene wa nene twĩyohorithanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũgatiga kwĩyohania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao rũcinĩ rũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ũthurĩte na ũkamũra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ũthurĩte na ũkamũra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya ũthurĩte na ũkamũra nĩ wega tũririkane no tũhotanĩre tũririkane no twĩke maũndũ manene nĩgetha ũtugi waku wonekane
Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru kigongona kia Ngai mutura muoyo nindakwenyihiria muno we Jesu witu we muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai tutigithukanie na uru na bara cia muthenya wa umuthi tutigithukanie na uru na bara cia muthenya wa umuthi tutigithukanie na bara ciothe cia saitani tutigithukanie na magongona mothe maria mahaririirio na maria marutitwo muthenya wa umuthi ndagika-ini ino na ithaa riri magongona mothe mararutwo tuburi-ini magongona mothe mararutwo rungu rwa iria magongona mothe marutagirwo mititu-ini ona nyumba-ini ciothe cia uhoi wa mihianano gutekumakania uria ciitaga na uria ciuikaine twetigithukania na magongona maya mwathani twamaharagania rucini ruru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ twetigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe tugetigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe tugetigithũkania na maruo ma mĩthemba yothe tukeohania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mothamaki mothe ma nduma nimo ndang'aũrania mathaa maya mwathani nigetha twarĩrĩrie ũnene waku tũraheo ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩohanĩtie na ũthamaki waku nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora atumia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora athuri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora anake nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora airĩtu nĩ ũkuohora ciana nyinyi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mwathani tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ na tũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhotanaga thĩ ĩno yothe na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha tambũrũkia guoko gwaku tũnyite moko maitũ ũtwĩre nĩ ũkwenda tuohorwo ũtwĩre nĩ ũkwenda tũhonio ũtwĩre nĩ ũkwenda tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrakwambararia mũno nĩkĩo tũragũtũgĩria mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ waku nĩ tondũ nĩ ũtungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa marĩ ũgĩ na arĩa marĩ wara wa kwenda kũng'aũrania na gũthũkia wĩra waku Jehova ndĩmagũithĩtie na ngamang'aũrania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngetĩkia hinya na ũnene waku nĩguo kuonekana wĩra-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ gũthamakĩra wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana tirĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti hotithia wĩra ũyũ kũrũgama nĩ tondũ nĩ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wara wothe wa andũ ũgĩ wothe wa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩenda kũgũithia kana kuorota nĩwe ũkwĩorota thire nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku nĩ wega Ngai wa igũrũ nĩ wega mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe garirana na arĩa magĩkorwo makĩgarirana na niĩ garirana na arĩa magĩkorwo makĩgarirana na wĩra waku garirana na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehithagĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tambũrũkia guoko gwaku thare kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku watũnyitĩrĩra nĩ tũgũkena watũhotanĩra nĩ tũgũkena watwambararia nĩ tũgũkena rũcinĩ rũrũ nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe twetie Roho waku Mũtheru atũtongorie atũrute na atũthomithie hinya na presence yaku reke yonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtorania waku reke wonekane mwathani twetia ũtheru waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũthingu waku ũrĩa ũkinyanagĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku kuma harĩ Iburahĩmu o nginya rũciaro rwake rwa kana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ nĩ twetereire gũkũigua nĩ twetereire gũkuona nĩ twetereire twarane hamwe na ithuĩ tuoria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre tu gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha ũtũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩwe Ngai nĩwe tũkwambararia nĩwe tũgũtungata
tutikoinamirira ngai cia andu mena mwiri na thakame, tutikoinamirira mihianano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega muthamaki wa thamaki, ni wega ndagitari wa madagitari, ni wega murutani munene wa arutani. Ambiriria twarana na ithuĩ, twambĩrĩria hamwe nawe ngai kĩgongona kĩa matu na tũkĩrĩkia ũkorwo ũrĩ ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno
tugatura koguo gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe oheagwo thumbi arikia kuhotana. Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai ni urairio na warahurwo na watindio ni thayo wa mwathani witu. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega aria mari thiini wa mabururi-ini ma nanja ona aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai witu amutoranirie muno na amwike maundu mega o hari uri o uri oreka wi murathime ni Ngai na wi mutoranirie ni Ngai o hari uri wira wothe uraruta wi guoko-ini kwa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo o hari uri ni utoraniirio ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. O hari uri uigue utitwo ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na o haria uikarite uigue wi mutigithukanie na igongona ciothe cia uhoi wa mihianano ukeohithania na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. O hari uri ndagika-ini na ithaa riri ndiretikia wi muthambie na wi mutherie na thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, thakame iria ithambagia na igatheria, na o hau uri witikie wi mukure mathina-ini ma mithemba yothe, mirimo-ini maruo-ini ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gigukinyirire kina utugi muingi wa Ngai na kina utorania muingi wa Ngai, na nigetha utwarane na Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo muno. Guoko kwa Jehova Ngai kuri iguru riaku nigetha gutamburukirie nawe ukunyite agukirie ume gitanda-ini kiu uri kia mirimu, ume gitanda-ini kiu uri kia mathina, ume gitanda-ini kiu uri kia maruni na mathiri, ume gitanda-ini kiu uri gia gutunywo. Guoko kwa Ngai witu ni gutamburukite na kwihaririirie gugukiria gukwire utige gwitigira no utige kumakio ni undu ona uriku ni tondu mwene hinya ari iguru ritu. Jehova ni thengio ni gututamburukiria moko maku, ni thengio ni gwitikira twinyitirire guoko-ini guku gwaku, tondu riria uragutamburukiirie mundu-ini uyu urari na mangu uramwirire ni ngwenda honio uthere. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwenda tũhonio tũthere, nĩ ũkwenda tuohorwo, nĩ ũkwenda tũririkanwo nĩwe, nĩ ũkwenda tũhotanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twi moko-ini maku kiroko giki kia muthenya wa umuthi tukienda gutungatwo niwe, tukienda kureithio niwe, tukienda gutwarana nawe ni tondu we niwe Ngai witu. Gutire Ngai ungi tukuinamirira na gutire Ngai ungi tukuhoya. Tutikuhoya Ngai cirarongorio muhuro wa riua, Ngai itaiguaga na itahihagia, Ngai itaragia, Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, wi Ngai rucini ruru na wi mutugi iguru ria uturo witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu ci moko-ini maku Mwathani na ni ndathime,
athuri itume moko-inĩ maku Mwathani na nĩ arathime, atumia itume moko-inĩ maku Ngai na nĩ arathime, utuhotanagĩra ũgwati-inĩ o wothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete, uturũagĩrĩra mbara-inĩ cia mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũnene wa nene, tuhotanĩre maũru-inĩ mothe, tuhotanĩre mĩtino-inĩ yothe, tuhotanĩre mĩrimũ-inĩ yothe, turute cioho-inĩ ciothe Mwathani, tondũ guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, ũgĩtũtambũrũkĩria tũkũnyite, tũkwĩre turenda kũhonio tũthere, turenda gũthambio mũthamaki, turenda kũririkanwo nĩwe, nawe nĩ mũgambo waku ũrekereirie igũrũ ritũ, ũgatwĩra honio ũthere, honio ũthere, ũkĩra wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩ ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtiramakania ũrwarĩte mũrimũ ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ operation ya mũthemba ũrĩkũ ĩrathiĩ na mbere, no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ, ona nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, ndiretĩkia nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake, ũyũ Jehova Jire, ũyũ Jehova Nisi, ũyũ Jehova Lava, ũyũ Jehova El Shaddai, ũyũ wĩtagwo marĩtwa mothe ma kũgegania, thutha wa igongona kũgacĩra na gwĩtĩkĩrĩka, ũyũ nĩwe atambũrũkĩtie guoko gwake, agakũruta ũgwati-inĩ ũcio, agakũruta operation-inĩ ĩyo, agakũruta surgery-inĩ ĩyo, agakũhotanĩra theater-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, athamakĩre ngoro ici citũ na meciria maya maitũ nĩ tondũ wa ũtorania wake. Thayũ na gĩkeno ũrogĩa nacio, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa naguo, na nĩ wega-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na ũtugi-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na riri-inĩ wa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ tondũ nĩ mũingĩ, na ũtugi ũyũ na riri ũyũ nĩ ũtũkinyĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndagwathĩrĩria kũgĩa na gĩkeno kĩa ũhonokio, na ndũkagĩa na guoya kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ũrĩa ũkũhonoketie na ũrĩa ũragũthurire na ũrakwamũra, tondũ ndĩngĩ nĩ mahũrĩtwo na roho wa guoya wa kumbũra. Umbũra na uge Jesu nĩ Mwathani, umbũrĩra thĩ yothe, umbũrĩra arata aku, umbũrĩra arĩa mũciaranĩirwo nao, umere Jesu nĩ athamakĩte meciria-inĩ maku, Jesu nĩ athamakĩte ngoro-inĩ citũ, Jesu nĩ athamakĩte ũtũũro-inĩ witũ, nĩ tondũ nĩ atũhonoketie ithuĩ, agatũthura na agatwamũra, na agatwarana hamwe na ithuĩ, na maũndũ manene magekĩka. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ manahonoka makagerera ruo-inĩ, matekũmenya nĩ igeranio cia mũthemba ũrĩkũ, no gĩkeno kĩa ũhonokio nĩkĩo ndarekereria rũcinĩ rũrũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ. Gĩkeno kĩa ũhonokio wa Jesu Kristo nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ, gĩtũtongorie, gĩtũrĩithie, gĩkeno gĩkĩ gĩtwarane hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũroimagara biacara-inĩ citũ, rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, gĩkeno gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthingu wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩra rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, nĩ tondũ ũhotani wa Ngai witũ na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Moko maku ti mathahu, moko maku nĩ marathime, wĩra wa moko maku nĩ marathime. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magũrũ macio makiumagara rũcinĩ rũrũ, ona kana mathaa maya kũrĩa kũrĩ ũtukũ na kũrĩa kũrĩ rũcinĩ, magũrũ macio makiumagara, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa wĩrirĩirie woimagara, wathiĩ wambararia moko maku rũgamĩte na magũrũ maku, wegwatĩra gĩũke moko-inĩ maku, tondũ nĩ magũrũ ma andũ arĩa thingu mathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ kũrĩa mũkoimagara mũthiĩ, kĩrĩa mũkegwatĩra nĩ gĩgoka moko-inĩ manyu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra igũrũ rĩa magũrũ macio manyu, mamwerekerie na mamumagarie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara-inĩ icio rutaga na wĩra-inĩ ũcio rutaga, magũrũ macio maku nĩ marathime, moko macio maku nĩ marathime, meciria maku na mĩkĩre yaku ya maũndũ na rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ ũtuganaga arogũtuga, Ngai ũyũ waramagia andũ ake arokwaramia, Ngai ũyũ hingũraga mĩrango ĩrĩa hingĩtwo nĩ ndaimono, arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na roho wa ikuũ
ndagutigithukania na roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakanja roho wa gikuo ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa Ngai na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ũtũũro witũ tũtigũkua ndakanja gĩkuo gĩkĩ nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũnjarĩria na mũgambo mũnene nganjĩre andũ aya ng'endo cia ikuo na rĩu nĩ ndacikanja rũcinĩ rũrũ na ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũgambo ona rĩu no ndĩrawĩigua na no ngũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũgambo waku wanjĩra nganje roho wa ikuo nĩ ndaũkanja rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndokĩrĩra mĩgongona mothe mararutwo nĩgetha mambwo njĩra-inĩ nĩgetha mahũrwo namo andũ aku nĩ tondũ wa kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya makuĩre njĩra-inĩ ta nyamũ we thamakaga gũkũ thĩ gwetha no gathamaka matu-inĩ arĩa marĩ aitũ na arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera ndaregana na roho wa ikuo cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ikuo cia mĩtino ya barabara ikuo cia kũmomokerwo nĩ nyũmba ikuo cia mĩtino ya mĩaki ikuo cia mĩtino ya maĩ we thamakaga thĩ ĩno no thamakaga matu-inĩ ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaregana na roho wa gĩkuo nĩ ndaregana na roho wa ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru roho wa gũthĩna ũrĩa ũikagĩria andũ aku ndaũcokia kusimu ndaũcokia kũrĩ ndaimono roho wa ikuo ndaũcokia kusimu ndaũcokia kũrĩ arĩa marathagathaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndakanja roho wa ikuo mũndũ wothe ũranjĩrorera na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũharĩrĩirio gĩkuo nĩ caitani ũyũ ndegũkua ndaimono arĩa ũharĩrĩirie makue nĩ arĩa marĩ aku arĩa mũrutaga wĩra wa ndaimono nao no aya nĩ mohoretwo nĩ thakame ya Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tuohoretwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũgetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ ndohora andũ aya cioho-inĩ cia ikuo tweohora cioho-inĩ cia ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndaria kiugo gĩkĩ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV ndoiga gũtigũkuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aya ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtino ya barabara tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara tũkeohania na ũtorania wa matu-inĩ ũrĩa tũtoranagĩria Ngai wakwa mwathani wakwa thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti hinya waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku twehitha moko-inĩ maku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani moko maku nĩ moĩ kũmenyerera moko maku nĩ moĩ gũtira wega nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita na guoko gwaku gwatha nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo ciaku iria itamenyekaga ũrĩa itariĩ ciĩ moko-inĩ maitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho tũheo rwĩmbo. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩta
mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho ũcio matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 14. Tũkoretwo tũkĩhoya na ibuku rĩrĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu atonya nyũmba ya Petro agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Jesu mũrũ wa Ngai atonya thĩinĩ wa nyũmba ya Petro agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ.
mwathani arogocwo muno. Mũrimũ ũyũ wa kũhiũha mwĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ pneumonia na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe yũkaga na ũhoro ũyũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Mathainĩ wa Petro, Jesu agerera kwa Petro thĩinĩ, agĩkora mũtumia ũyũ akomete arwarĩte mũrimũ mũru mũno wa kũhiũha mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũhutia guoko, naguo mũrimũ ũkĩmũtiga, agĩũkĩra akĩmũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Guoko nĩkuo kũraruta wĩra kwa Jesu Kristo. Guoko nĩkuo kũratambũrũkio nĩgetha kũrute wĩra ũtũũro-inĩ witũ. Gũtiramakania wĩ gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tondũ wa wonja wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ wa mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ, ndaramakio nĩ mũrimũ ũcio wĩ naguo na ndaramakio nĩ thĩna ũcio wĩ naguo. Mũtumia ũyũ arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, no Jesu amũrũthĩrĩria, noguo kwatambũrũkirie, naguo mũrimũ ũcio arwarĩte wa kũhiũha mwĩrĩ ũkĩmũtiga, na mũtumia ũcio akĩarahũka na akĩambĩrĩria kũmatungatĩra, na akĩambĩrĩria gũtungata Ngai. O nawe nĩ ũkuma kĩoho-inĩ gĩkĩ watũũra wohetwo nĩ Saitani mĩaka mĩingĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Gũtiramakania ũhũrĩtwo na ũtumumu mũthemba ũrĩkũ nĩ ndaimono. Gũtiramakania ũhũrĩtwo na wonje mũthemba ũrĩkũ nĩ Saitani. Gũtiramakania wohetwo mahinda maigana atĩa. Gũtiramakania nĩ cioho cia mũthemba ũrĩkũ wohetwo nacio. Gũtiramakania nĩ ũrugarĩ wa mũthemba ũrĩkũ wĩ naguo. Gũtiramakania mwĩrĩ ũcio hiũhĩte nĩ ũndũ wa kĩ. Gũtiramakania magũrũ macio marakana mwaki nĩ tondũ wa kĩ. Angĩ maiguaga magũrũ magĩakana mwaki, angĩ maiguaga ciara igĩakana mwaki, angĩ maiguaga mũgongo wakanĩte mwaki. Ũrugarĩ ũcio ti hĩndĩ wambĩrĩria, no mwene kuohorana arĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake nĩgetha agũtigithũkanie na ũrugarĩ ũcio wĩ naguo. Gũtiramakania ũhiũhu wa mwĩrĩ ũcio wĩ naguo nĩ wa kĩ. Angĩ magũrũ mararagio maikĩtio maĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrugarĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtiramakania andũ aya maherithĩkĩte ihinda rĩigana nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ, no nĩ ũgũkĩra ũtungate Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ mageragia gũtambũrũkia ciara itingĩtambũrũka, angĩ mageragia gũtambũrũkia moko matingĩtambũrũka, angĩ matũũraga mathiginĩte, matũũrĩte na gĩtambaya gĩa kwĩgiria thigino nĩ tondũ wa mũrimũ wa ũrugarĩ, na nĩ mũrimũ mũritũ mũno, nĩ mũrimũ ũtũmaga ũtũũre ũcenjagia mĩrengeti mũthenya na ũtukũ. Angĩ mathiginaga tarĩ maĩ maitĩrĩirio gĩtanda-inĩ kana gĩtĩ-inĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũkĩre wĩtware, tondũ Ngai ũyũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake akũnyite nĩgetha agũkĩrie ũrugarĩ ũyũ ũgũtige uume thĩinĩ waku, na hau ũkomete warahũrwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ ũyũ wa kũhiũha mwĩrĩ nĩ ũgiĩte andũ aingĩ. Mũrimũ ũyũ wa kũhiũha mwĩrĩ wanateng'eria andũ aingĩ, na mũndũ nĩ athimagwo temperature ĩgakorwo mũrimũ mwĩrĩ wĩna ũrugarĩ mũhiũ mũno na mũingĩ mũno, na temperature tondũ nĩ ndaimono ĩkehitha ĩkoneka nĩ nomo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũrugarĩ andũ aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa kũhiũha mwĩrĩ, marahũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We waingĩrire thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ wa nyina wa mũtumia wa Petro, ũgĩkora akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, ũkĩmũhutia guoko, naguo mũrimũ ũcio ũkĩmũtiga, agĩũkĩra akĩmũtungatĩra. Ũguo nĩguo ũgwĩka.
mutumia uyu komete gitanda-ini giki muthuri uyu komete gitanda-ini giki mwanake muiretu uyu komete gitanda-ini giki ahioete mwiri akarigithio ni atia gutire nguo ekagire kanyita mwiri ni tondu wa guthigina ona gutire nguo ciikirikaga mwiri ni tondu wa murimu wa kuhiuha mwiri torania murimu-ini uyu ni tondu ni uritha ona ni uri uhoti aciari angi mararagia andu maikarite thi mena gatambaya kahehu kena mai maigirire mutwe ni tondu wa uria mutwe uyu hiuhire ndakuohora ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru angi maturaga na ice cikaigagirirwo githuri-ini uria mundu uyu athiginire hinya wa Ngai witu urokuohora ndagika-ini no na ithaa riri angi maigagirirwo ice migongo makomete nigetha marore kana hihi temperature no ikuruke nowe Ngai waingirire guku kwa mutumia wa nyina wa Petro ukitambrukia guoko gwaku ukimutigithukania na urugari wa mwiri noguo gututigithukania na mirimu ino Jesu Kristo ni tondu wa hinya na utorania waku uthamaki waku reke wonekane Ngai hinya waku reke wonekane munene wa nene thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania ukomete gitanda-ini kiu miaka igana ni tondu wa urugari waku ni tondu wa murimu wa urugari wa kuhiuha mwiri ihinda ni ikinyu wohorwo ni Jesu Kristo ihinda ni ikinyu wohorwo uthamaki-ini wa Ngai nigetha wambiririe gutungata Ngai uyu okiririo gitanda-ini na akiambiriria kumatungatira we mutumia uyu wirigite kurugira muthuri waku tuirio ri ni tondu wa urugari wa mwiri ni tondu wa murimu uyu wa kuhiuha mwiri wirigite guthambia kana gaku karia kanini ri ni tondu wa urugari uyu wa mwiri wirigite gutungata mucii waku ri ni tondu nduri nduhotaga gwika arahuka wambiririe gutungata Ngai na wambiririe gutungata nyumba yaku thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mutumia uyu wohetwo na akaigwo gitanda-ini ni murimu uyu toria andu aingi itumanohwo na makaigwo itanda-ini ni mirimu ino etiganite na mirimu ii magigi gutiramakania ohetwo ni Saitani miaka igana gutiramakania murimu uyu arwarite ihinda rigana atia no ati Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni amuhutia na guoko gwake naguo murimu ucio kimutiga agiukira akimutungatira ukira utungate Ngai ukira utungate ruru rwaku na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urugari ucio ni ugutigite mwathani erogocwo gutiramakania uria Saitani arabangite na urugari ucio riu hinya wa urugari ni muthiru thiini wa ritwa ria Jesu witu Bwana asifiwe sana agiukira akimutungatira na gwatua gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono nake agituma daimono ciume andu no kuga o kiugo na kihonia aria othe marwarite lirikana lili ni ibuku ria Isaia 53 rirahinga wathoma hau kianda ni ukuigua na gwatua gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono nake agituma daimono ciume andu na kuga o kiugo na kihonia aria othe marwarite gutiramakania kwanyu kuhuritwo no roho woguruki matuku maigana mwathani arogocwo daimono icio cie thiini wa your brother ucio onganagia maratathi ndunyu na akongania maratathi barabara-ini ciothe toria Ngai uturaga muoyo ndaria kiugo kia daimono ciume thiini wa andu aria othe magurukite na aria othe tuciaranĩirwo nao aria othe twitanĩtio nao aria tui na aria tutoi aria maikaraga street-ini ni tondu wa roho wa uguruki aria mathiurukaga ndunyu-ini ni tondu wa roho wa uguruki no kiugo kirabatarania daimono ici ciume thiini wa andu nigetha andu aya mohorwo mathie magatungate Ngai hinya wa gutoranio kuma guoko-ini kwa Ngai hinya wa kuohora no kuma guoko-ini kwa Ngai utorania wa Ngai witu ni munene na ni muingi rucini ruru rwa muthenya wa umuthi gatagati-ini ka andu aria othe marwarite mirimu ya uguruki mirimu ina daimono toria Ngai aturaga muoyo andu acio ni mohorwo anake anyu aria mari street-ini atumia na athuri aria mateire ciana ciao ni tondu ni mahorwo na roho wa uguruki Ngai uyu uturaga muoyo ni agucokia ciana icio micii ni agucokia athuri aya micii ni kuri andu maturite na kieha ni tondu kwao ni kugurukagwo Ngai uturaga muoyo roho uyu wa uguruki ni daimono ndorota daimono icio ndagika-ini no na ithaa riri
icio ciĩhandĩte kwanyu mĩciĩ, na ndoiga ndaimono icio icoke kusimu, na ndohora mũrũ wa thoguo, ndohora mwarĩ wa mamaguo, ndohora your brother kana your sister, ndohora andũ anyu arĩa othe mohetwo na arĩa othe mahũrĩtwo na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ aingĩ arĩa marĩ na ndaimono iria andũ aya menacio. Jesu Kristo ndaramakio nĩ ndaimono, na gũtiramakania ĩkuohete mĩaka igana ta atĩ nĩ wohorwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wonje ũcio wĩnaguo wa meciria, ndagũikĩrio ũgima wa meciria, ndagwathĩrĩrio ũgima wa meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, na hinya wa gũtorania ũroima guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na Ngai ũyũ twaragia ũhotani wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na ndaimono, nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuuga o kiugo, na akĩhonia arĩa othe marwarĩte, arĩa othe arwaru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ahonirie arĩa othe marwarĩte. Nĩ kiugo kĩratũhonia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ ũrutani wake. Nĩ tuohoretwo mathĩna-inĩ mothe, nĩ tuohoretwo maruo-inĩ mothe. Arĩa marĩ anyu nĩ mohoretwo mĩrimũ-inĩ yothe. Arĩa othe mena ndaimono thũku nĩ ciumĩte thĩinĩ wao na igacoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana, na ũthamaki wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Mwathani, tũtigithũkanie na mĩtino yothe, tũtigithũkanie na ũũru wothe, mĩguĩ yothe ĩgũthatĩra rĩera-inĩ ĩrĩa tũngĩikĩrio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ aingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, arĩa marĩ na ndaimono, nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuuga o kiugo, na akĩhonia arĩa othe marwarĩte. Arahonania nĩgetha kĩ? Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩgetha ciugo cia mũnabii Isaia ciĩkĩrwo hinya, nĩgetha ciugo cia mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia, ũhoro wa mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, ũhoro wa maruo marĩa mothe agereire thĩinĩ wamo, agereire nĩgetha tuohorwo, agereire nĩgetha tũhonio. Na nĩkĩo kamũra-inĩ ga 17 karoiga atĩrĩrĩ, nĩguo atĩ ciugo iria cia mũnabii Isaia ihingio, rĩrĩa oigire we mwene nĩoire wonju witũ na akĩeheria mĩrimũ itũ. Ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ nĩguo ciugo iria ciarathĩtwo nĩ mũnabii Isaia ituĩke cia kũhingio mũthenya wa ũmũthĩ, ituĩke cia kũhingio ihinda rĩrĩ Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa atambĩtwo mũtharaba igũrũ, tondũ rĩu muoyo oimĩte kaburi-inĩ na arĩkĩtie mbara cia mũtharaba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa oigire we mwene nĩoire wonju witũ, nĩoire wonju witũ, nĩoire wonje witũ, nĩoire ũhũthũ witũ, nĩoire mĩrimũ itũ, akĩmĩkua yothe, atĩ akĩeheria mĩrimũ itũ. Nĩ twehereirio mĩrimũ, nĩ twehereirio mathĩna, ruo rũu rũkũgiaga nĩ rwathenga, mũrimũ ũcio ũtagũtigithagĩria wa mũtwe nĩ wathenga, tondũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akuire mĩrimũ itũ, nĩoire wonje witũ. Gũtiramakania wonjetio nĩ ndaimono mahinda maigana atĩa, ta atĩ wonje ũcio nĩ mũkue na ũgathio naguo. Wonje ũcio nĩ tuohoretwo thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ hinya wa gũtorania, nĩ tondũ nĩ twehereirio mĩrimũ yothe. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtiramakania ũkomete thibitarĩ ya raithi kana ya goro, gũtiramakania ũkomete thibitarĩ ĩtagwo atĩa kana yũĩkaine atĩa, gũtiramakania thibitarĩ ĩyo ĩthondekaga mũrimũ ũrĩkũ, nĩ specialist a mũrimũ ũrĩkũ, no nĩ kũrĩ na ũmwe wĩ hinya ũtaramakio nĩ gĩthomo kĩa mandagĩtarĩ, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, na nĩwe twehokera mathibitarĩ maya, atambũrũkie guoko gwake,
akore aria othe marwarite nigetha kiugo kihingio kia munabii Isaia 53 nigetha andu aria mohetwo gutuike ni mohorwo ni akuire wonju witu ni akuire wonje witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na akieheria mirimu yothe. Mirimu ino ingiragwo computer-ini ikarorera rehwo niki uyu ndarabatara kuingira thiini wa Google kugugo murimu uyu ekuhonia atia no kuga kiugo kimwe na murimu ucio tweherere murimu ucio kweherere thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie na wionanie utorania-ini wa Ngai witu wi murathime rucini ruru wi muhonie rucini ruru wi mwehererie murimu waku rucini ruru tiga gutura uinaga rwimbo rwa ni ndarwarire ndurwarite wi mwehererie murimu uyu itikia Ngai utigane na thina itikia hinya wa Jesu Kristo itikia torania wa Ngai witu no torania wa Ngai witu ni ukuonekana iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ndituratorana ndungata cia Ngai nake Jesu ona athiururukiirio ni kirinde thiini wa Mathayo 8:18 na haha thikiririe muno. Nake Jesu ona athiururukiirio ni kirinde kiingi agiathana ati maringe murimo na mwandiki marua umwe agiuka kuri we akimwira atiri murutani mwathani arogocwo muno nindikumagirira uthikiririe kiugo giki nindikurumagirira o kuria urithiaga tondu eciragia ni wira muhuthu na kiria giatumire Jesu Kristo a reject kurumirirwo ni mundu uyu ni tondu wa maica maria amenyerete akimwira muru wa mundu ri mwathani arogocwo ndakoragwe na hakuigirira rwaru tondu no wiciria akomaga paradise njega gukira yaku wakite mwathani arogocwo. Nake Jesu ona athiurukiirio ni kirindi kiingi agiathana ati maringe murimo na mwandiki marua umwe mwathani arogocwo na mwandiki marua umwe agiuka kuri we akimwira atiri murutani nindikurumagirira o kuria guothe urithiaga uguo niguo andu meriragiria utungata wa Ngai no matikwenda kugerera challenges ini iria ciothe andu a Ngai maragerera thiini wacio matikwenda ruo uyu akiririria akiuga ni arirumagirira Jesu Kristo kuria guothe arithiaga mwathani arogocwo. Nake Jesu akimwira atiri bweneire marima na nyoni cia riera-ini ni iri na itara no muru wa mundu ndari na handu ona ha kuigirira mutwe mwathani arogocwo muno. Ngai witu arogocwo muno muru wa mundu ndari na handu ona ha kuigirira mutwe ati bwei na marima na nyoni cia riera-ini ni iri na itara no muru wa mundu uyu weririria kurumirira ndari na maica mega uguo ureciria uyu weciria kuma thutha woi bara ni nyingi muru na mwari wa ithe witu utorania wonekaga ni tondu wa Ngai akirigwo kana we guthii gukoma gitara-ini kana guthii gukoma marima-ini ationanga kurumirira Jesu ni kuritu mwathani arogocwo muno. Andu aingi maneriririo na giti giki njikarire andu angi maneriririo no tungata no gatagati-ini ga challenges iria ciothe andu a Ngai mageragira thiini wacio ndungihota gutorania utatoraniirio ni Ngai. Utungata wothe urekereirio iguru riaku urekereirio iguru riaku nawe umiririe maruo na mathina nogia na mugongo mwarie wa gukua murigo wa wira uria Ngai aheanite ugie na ngoro njarie ya ku accommodate andu a mithemba yothe andu ogi andu ogogi andu akigu othe ma accommodate ngoro-ini yaku na ndukagie na muthutukanio wa iruka. Mundu ucio riri iguire uguo ona igite ni akurumirira Jesu icokia rio riki akiririkana gitanda giake gia 7x7 queen size nitagwo king size kana queen size na macuka ma goro akiimagine ibwe haria ikomaga akiimagine kanyoni haria gakomaga akirwa muru wa mundu ndari na ha kuigirira mbaru ciake ndari na ha kuigirira rwaru bwe ni njega ina marima na bwe ni menyaga irima riri ni riakwa nyoni ni njega ciina itakia na tauro na njira cia mithemba miingi. Bwana asifiwe sana. Nowe Jesu akimwira atiri numirira utige aria akuo methikagire akuo ao ene mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu atireke akuo mathiki akuo hau niguo andu ni makutaga muno riria matekwenda guthie mathiko. Bwana asifiwe sana. No Jesu aruthiriirie
arũthĩrĩirie ndungata ĩno akĩmenya acoka na kũrĩa tondũ gĩkuũ gĩkĩ gĩa ithe gĩtiarĩ gĩkuũ genuine. Bwana asifiwe sana. Nĩ akũgererio ruo-inĩ na agererio thĩna-inĩ. Reke acio me kũu nĩ waku take, acio me kũu nĩ waku ta thoguo, we nũmĩrĩra tondũ wĩ wa muoyo-inĩ wa tene na tene, na thoguo aya gũkorwo nĩ wa jehanamu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, andũ a jehanamu ndũreke mathike andũ a jehanamu, andũ a muoyo-inĩ ndũreke mathike andũ a muoyo-inĩ, andũ a gũtongorio nĩ Ngai rĩ ndũreke mathike arĩa Ngai witũ etongoreirie, nĩ tondũ matihotagwo. Bwana asifiwe sana. Nũmĩrĩra nĩ tondũ gĩkuũ, mũndũ ũrĩkĩtie gũkua nĩ arĩkĩtie gũkua, mũndũ ũrĩkĩtie gũthenga nĩ arĩkĩtie gũthenga. Tiga gũtigithĩria gũtungata Ngai nĩ tondũ wa maithori, tiga gũtigithĩria gũtungata Ngai nĩ tondũ wa ikuũ iria ingĩoneka ona irĩ cia andũ a nyũmba yanyu. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai, tiga kũnegena ũkĩũragia Ngai ũrarorire ũrona no baba, Ngai ũrarorire ũrona no maitũ witũ. Tiga kũrakara no tige kwaria ũru. Mũndũ ũyũ agĩtigithũkanio na maũndũ ta macio nĩgetha arũmĩrĩre Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ũrarorire Mwathani ũrona no gwitũ, nĩ mũndũ ũngĩ ũragire, no ũngĩ ũrendaga ũyũ tiga ũcio woetwo nĩ mwenewe. Mwathani arogocwo mũno. Akĩrwo nũmĩrĩra no ũthiĩ kwĩingĩrania na maũndũ ta macio rĩ, ũtungata wakwa ndũkoime thĩinĩ waguo nĩ tondũ nĩ gũkuirwo, ndũkoime thĩinĩ waguo nĩ tondũ maitũguo nĩ akuire, nĩ tondũ cũguo nĩ akuire, nĩ tondũ tata wanyu nĩ akuire. No ririkane kwĩ hĩndĩ gĩkuũ kĩratuĩkĩte biacara, gwakuo ũkonaga nĩ mĩcango rĩu ĩracangwo maũndũ ta macio, na Ngai witũ nĩ aratigithũkanirie maũndũ nĩ areheririe maũndũ macio hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa Ngai endete na arĩa Ngai athurĩte na akamũra maticakayaga ta andũ a thĩ, maticakayaga ta andũ a dunia. Akĩrwo we ndũrĩ ho gũtinda ũgĩcakaya ũrĩa ndũrĩrĩ ingĩcakaya, ndũrĩ ho tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na nĩ ũĩ ĩno nĩyo njĩra ya gũkinya gwa ithe witũ. Korwo thoguo ararĩ mũthingu nĩ mũgatũngana nake matu-inĩ. Nũmĩrĩra, tigana na acio makuĩte. Makuĩte nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie wĩra wao, makuĩte nĩ tondũ nĩ mahurũkĩte. Mwathani arogocwo. No ndũgacakae ta ndũrĩrĩ, ndũkoime kiugo-inĩ gĩakwa nĩ tondũ wa gĩkuũ, ndũkae kwaria mĩario ĩrĩa ndũrĩrĩ ciaragia, ndũkae gũtumũra kanua gaku ũrie Ngai kĩũria why me, kũrakuirwo gwakwa nĩkĩ, no gũkũ ũrarorire ũrona nĩ kwagĩrĩire. Aca, mĩario nĩyo Jesũ atigithũkanagia mũthuri ũyũ nayo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtungata wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 22 na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũthiĩ na ũrutani witũ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na wĩ mũrathime na wĩ muohore. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩ, Ngai witũ agũtambũrũkĩrie guoko gwake, agũkĩrie hau ũkomete. Ngai witũ agũtambũrũkĩrie guoko gwake, ũrugarĩ ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ ũthire. Ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo, tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Naguo ũru wothe ũrathondekerwo kusimu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũũharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo, kũrĩa mĩcemanio ĩcemanagio nĩgetha andũ a Ngai macirĩrwo na kũmenyeke nĩ magongona marĩkũ mekũrutwo, nĩgetha matwarwo makanitha-inĩ, matwarwo barabara-inĩ, andũ makue kuo na Saitani akoimĩra hau na kacuku. Thakame yaku nĩ ĩtukanĩte na thakame ya Jesu Kristo, ndĩgũitĩka tũcuku-inĩ, ndĩgũitĩka barabara-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩte nĩ tondũ wao na ciana ciao, no ti ithuĩ ona tiwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arathime na tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai.
kiega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyitĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 2 na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 3. Nĩtũthomete Jeremia 1 na tũgakĩigua wega ũhoro wa Jeremia na mwĩto wa Jeremia na gũtũmwo kwa Jeremia na gũthurwo kwa Jeremia, na ngwĩciria no ũrathiĩ ũtaũkĩtwo mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndĩna mũtumia ũgwĩtwo Nancy Wambui. Nancy Wambui akoretwo arĩ ũmwe witũ
na nĩ atigĩtwo nĩ baba wao nĩ arakoretwo e mũrwaru. Ũguo Ngai akũririkane mũno Nancy, na Ngai amũhe thayũ hamwe na nyũmba yanyu, na Ngai amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nancy Wambui wĩ harĩa ũrĩ, Ngai witũ akũhe thayũ tondũ ũkoretwo ũrĩ ũmwe witũ mũno, onokorwo ti maingĩ mũno rĩngĩ ũkĩambiaga ũhoro-inĩ. Nĩ tũmenyaga silent listeners, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. No tũtigĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Lucy wa Mwaũra, nyũmba yake Ngai witũ amĩririkane na amĩhotanĩre, na arĩa makomete mũreke makome na mahurũke ũhoro, na maroho macio matikarahũke hĩndĩ ĩngĩ gũtũcerera kana gũgũcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtikarute magongona marĩa mararutwo thutha wa andũ makua. Tega kwĩna igongona rĩracoka rĩgathiĩ rĩkarutĩrwo kaburi-inĩ rĩa gũthĩnja mbũri, rĩa kwarĩria mũndũ ũcio kũmũria atĩ kana no aririkane nĩwe na thirĩ wake nĩgetha ciana irĩhe. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Ũguo mũreke acio makomete makome na mahurũke ũhoro na matikarahũke gũgũcerera ũtukũ. Tũtirĩ ngwatanĩro nacio makuĩte ona atĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo Nancy Wambui, Ngai witũ akũririkane na akũhotane tondũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu, na maitũ witũ Julia Lucy, ciana ciake o harĩa marĩ, Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Nĩndakwĩrire maitũ witũ Julia Lucy nĩ mũrata witũ as a family, nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩrĩra nake maũndũ maingĩ, na gũtirĩ ũndũ wakwa kana wa Reverend Rachel arĩa akorwo agĩtĩra. Ũguo nĩ mũrata wa hakuhĩ, na mũndũ ũrahota kuma haha Kikuyu agathiĩ Eldoret kũrara kuo nĩgetha agĩtware indo kwa Reverend Rachel athiĩte mwena wakwa, tondũ nĩ ndakĩmwĩtĩte, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ordination itũ arokete tene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩaka kanitha Njatha-inĩ, mũthuri wake nĩ okire na akĩnyũmĩrĩria mũno, na akĩnjĩra ndũkagarũre wĩra ũyũ wa Ngai na ndũkae gũkagarũrũka ume wega-inĩ wa Ngai, tungatĩra Ngai. Ciugo iria Mr. Mwaũra anjĩrire, na akĩhoya mũno akĩnjĩra tondũ wĩ mwana wakwa, wendi wakwa nĩ ũtungate Ngai. Nĩokaga maingĩ mũno kũrĩa Njatha-inĩ, tũgatinda nake tũkaria, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na tũgagĩteithania na maũndũ maingĩ. So ũguo nĩ family ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũkĩnyitanĩra nao ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngwendaga twambe tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Julia Lucy, nĩ tondũ wa Labi citũ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV, na he rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno, ũkandirikana. No nyende twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, na mwena wa YouTube tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũngĩ, tondũ kũrĩ o maũndũ tũrathondeka ũguo mũtikamake, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũthiĩte mũno na Ngai nĩ egũtũhotithia, na harĩa tũrorete Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ twakinya, nĩ tondũ wa mahoya manyu na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire na ũrĩa ũrĩ mbere. Ũguo maũndũ mothe nĩ makoragwo me balance na nĩ marĩkoragwo me ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai ahorerie ngoro cianyu na mwĩke maũndũ mega. Twambe tũheo rwĩmbo rũu, na rũu rũngĩ rwakorwo rũgĩikio YouTube-inĩ tondũ no rũu rũngĩthikĩrĩrio ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. No maũndũ macio mothe nĩ megũ-stabilize tondũ Ngai witũ mbere. Rwĩmbo rũrĩa rũrahũrwo YouTube-inĩ rũgakorwo nĩruo rũrathakwo Theophilus TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Thank you. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
ũcambagio rĩũki. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma. Gũtirĩ ũcambagio rĩũki. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo
gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitaho ni Nebukadinezaru. Atulire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova yoririe ngoro ya Nuhu ũtheri mũnene agĩaka thamina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Miaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wega
na Ngai witũ akĩmũrathime ona nĩ tondũ wa gũgĩkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gũkĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na ngũhope nĩ mũrashare thĩinĩ wa Theophilus TV Facebook fan page ya Theophilus TV, nĩgetha andũ arĩa makĩrĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ fan page-inĩ good, nĩgetha ona makĩtaũkwo na makĩnyite maũndũ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũhanda rĩu kwĩ mũthenya, nĩ wega kũruta wĩra kĩu rĩu kwĩ mũthenya, tondũ nduma nĩ iroka ariũ na arĩa ithe witũ, na nduma yoka ya gũtumanĩra hau wakinyia nĩ wakinyia. Kaba gwĩka wega, nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Efeso. Wega ũcio weka no ũgagũcokerera. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2, na tũrakinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: matukũ macio-rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova tarĩ we wa maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wakũmũrĩa-rĩ nĩ atuĩrĩirwo kũherithio, ũũru ũgĩkĩmũkora o ũguo nĩguo Jehova, ũguo nĩguo ũgĩkĩmũkora, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rĩu ta gĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ a mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli. Jehova ekũmũũria ũũ: nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu, atĩ nĩkĩo mandirikire, makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ, magĩgĩtuĩka andũ matarĩ kĩene? Mwathani arogocwo. Ndona haha ta tũkũũrĩrwo hanini, na ndona ta tũtekũnyita wega. Tareke twambĩrĩrie Jeremia 2, nĩ tondũ wa ageni, tondũ na ndĩ na ageni aingĩ mũno WhatsApp-inĩ yakwa. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ: thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu, uge atĩrĩ: Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyitana wega. Wendo ũrĩa twendete Ngai naguo rĩrĩa twarĩ ahũthũ, rĩrĩa twarĩ ahũtu-rĩ, nĩ twahoyaga mũthenya na ũtukũ tũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ona tũkeimũrania ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, o kũu bũrũri ũtahandagwo, ũrĩa ũtahandagwo irio. Rĩrĩa warĩ werũ-inĩ-rĩ, rĩrĩa warĩ ũhũthũ-inĩ waku-rĩ, rĩrĩa warĩ bũrũri-inĩ ũcio tũimaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũtahandagwo irio-rĩ, nĩ wendete Ngai mũno. Na haha nĩho ndĩramwĩra gakorwo no mũririkane, rĩrĩa mũndũ ethĩ mũno arathiĩ kanitha rũcinĩ tene na slippers, akoragwo Ngai-inĩ mũno, na agakorwo imiranĩtie ngoro mũno na Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga airĩtu nĩ marahoya, nake nĩ marahoya, na andũ othe ũgakora me mahoya-inĩ. No mahoya maya nĩ makinyaga igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai akaringwo nĩ tha na akaruta andũ aya werũ-inĩ. No twarutwo werũ-inĩ, twoima werũ-inĩ wa cioho cia mathĩna, twoima ruo-inĩ rũrũ, tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na niho maandĩko maratwĩraga atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Ngai tarĩ we mũro wa mbere, tarĩ we first fruit. Gũgĩkĩa ekũu kĩgongona-inĩ, nĩwe igongona rĩa mbere, nĩwe first fruit, nĩwe ũronekana kuo, nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa ageragĩra thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Matukũ macio-rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Jehova tarĩ we maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wakũmũrĩa-rĩ nĩ atuĩrĩirwo kũherithio ũũru ũgĩkĩmũkora, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai witũ nĩ araria na mũgambo mũnene. Kwĩ hĩndĩ weyamũrĩire Ngai rĩrĩa warĩ thĩna-inĩ, kwĩ hĩndĩ kuona gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna,
no ri tondu ni woimire kioho-ini kiria kia mathina ri ni raria kamutu no gatigia no kona ni gwatigara twirio firiji na karia ni umite njira-ini cia Ngai tondu ni wagia nguo cia magarurira meriri ni woima njira-ini cia Ngai muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Kanitha-ini ri wakoragwo hana maciaro ma mbere. Uhoro ni uhoro muritu niguo ndiramwirire. Wakoragwo hana maciaro ma mbere ndewatiraga ona ni kuo ikaine kwa fatara kuhuru ite niwe wakinyaga tene tondu wari weru-ini wari ng'aragu-ini wari nyota-ini mwathani arogocwo na ni tondu wa ruo ruu ruothe Ngai akĩigua mahoya maku riu tagithikiririe kamũrĩni gaka na riu tagithikiririe ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu ona inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli. Jehova ekũmũria ũũ. Bwana asifiwe sana. Riu Ngai nĩ kũria roria kĩũria. Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu? Nĩ atĩa ndekire ũtagĩrĩire? Nĩ matho ũguo. Nĩ atĩa ndekire ũtarĩ wa kĩhoto atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria? Moige atĩrĩrĩ twatirikire Ngai ũyũ twatonga tondu ndarĩ kĩhoto. Kĩrĩa kĩratũma tũtirike Ngai nĩ ũrimũ. Ona wona andũ maingĩrĩte magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano angĩ na gũtirĩ kĩndũ marĩ nĩ ahunyũku no nĩ ũrimũ. Ũrimũ ũkahũrwo meciria-inĩ ũgaikio meciria-inĩ maitũ nĩ ndaimono tũkagarũrũka tũgatirika Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ? Mwathani arogocwo hau takururĩra na makĩrũmĩrĩra kĩ? Maũndũ ma tũhũ. Ta rĩu ira he mũirĩtu ũrahũrĩte thimũ na ndĩrona nĩ ciana citũ cina thĩna arĩ na arĩ ithe witũ na nĩ ndĩraiguire ruo. Ahũra thimũ tũraria arahe mathĩna make wega na ndĩrakĩmathikĩrĩria. Na Ngai nĩ ekwenda tũheage time ya gũthikĩrĩria andũ tondu na gũthikĩrĩria mũndũ thimũ-inĩ nĩ ũragarũra ngoro ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka rĩngĩ nĩ iraingĩha tũgakĩrigwo nĩ atĩa. Aranjĩrire atĩ haiya ũguo ndigane na mbũri ici ndiretĩtio cia ũndũire ndamatungatĩra Jesu Kristo. Maũndũ marĩa aranjĩrire na mangĩ ndingĩgweta. Ndĩramũria harĩ ũrĩ no ũhote gũka ihenya tondu aranjĩra kĩnjoe nduthi na aroimire gĩthero mwĩhoko na nduthi tondu no nginya ũthare muoyo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndigane na maũndũ maya na mĩikire ĩno ya maũndũ na tũrahenio nĩ kĩndĩ my brother na agatwĩra no nginya twĩke ona nona na kũrarĩ na mbara nditũ mũno tondu brother ũcio wake athire kuga airĩtu a nyina no nginya makĩgimare agĩthiĩ kwaria na ũrĩa mũnyinyi akĩmũtheca na kahiũ. Timwĩra niĩ no ngũrage maũndũ ta macio ndingĩenda kũmaigua na ti mũhonoki na akĩmũtheca kahiũ mũno. Nĩ kũritũ arĩ na arĩ ithe witũ tondu andũ mararũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ. No Jeremia nĩ anengeretwo ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩ. Jeremia nĩ atũmĩtwo kũrĩ niĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jeremia nĩ atũmĩtwo kũrĩ we. Ngĩkĩmwĩra we ndũgagĩthecane na kahiũ teng'era ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Aranyonia maũndũ marĩa mandĩkĩirwo ũkamakaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma tũhũ. Nĩ maũndũ meruo na maũndũ me thĩiniĩ mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya matirike Ngai? Nĩguo Ngai aroria. Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aya moime wega-inĩ wa Ngai? Nĩ wathĩ ũrĩkũ muonete na Ngai ũyũ? Nĩ wonje ũrĩkũ muonete na Ngai ũyũ? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ũyũ atahingĩtie? Agĩte kũmũhingĩria kana agĩte gũtũhingĩria? Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ? Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo? Ũguo nĩguo Jehova Ngai aroria.
na makirumira maundu ma tuhu magituika andu matari kiene uguo matuikite andu matari kiene andu matari kiguni andu mamenanite thiini wa micini ndu wa maundu maya muno ni hari mama ikazi ni wahurire thimu akinjira toria ngania magongona maya arutaga ni make tondu kwa Saturday no nginya guthinjwo mburi igiri aga kwina igongona ria gutu kwina igongona ria ritho kwina igongona ria igego rirainaina kwina igongona ria ngoro irahura maita 73 riu ni marenda gutwiria kirira singihite ikamarigithia. Bwana asifiwe sana. Na jirani mulie toni murata wako ni my cousin wahurire thimu akinjira toria your friend toni murata waku na mwagithomaga nake umuria atiriri magongona maya arutaga ni make toni maturigithitie arutite magongona macio baba akua maitũ akua mwarĩ wa maitũ agakua mwana wa mwarĩ wa maitũ agakua ngina my cousin mundu ucio arĩ mũrata wakwa tene no rĩu nĩ kwarituhire. Bwana asifiwe sana. Andũ aya maraihĩrĩirie Ngai nĩkĩ? Andũ aitũ tũraihĩrĩirie Ngai nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona kĩgongona kĩu nĩ gĩatonya gwaku mũciĩ na mũthuri kana na mũrũguo kana na mwarĩguo, hoya Ngai mũno tondũ kũhukia kĩrahukia nĩ kũnina kĩranina mĩciĩ na gĩkũnina nginya biacara cianyu cia millions and millions of money mũkwendia nginya mĩgũnda ĩyo mũikaraga jihadharini sana. Kũu kũrĩ ethwo ngũkũ ya itumbĩ rĩmwe rĩa grade kana rĩa kienyeji yage nĩ wega kũmwĩra tondũ kũrĩ mũtumia ũrahũrire thimũ nĩ maũndũ methithi na nĩ maũndũ maritũ mũno tondũ nĩ arega ũrĩa mũrũme arenda arakorirwo nĩ andũ nyũmba arerwo nyũmba ĩno nĩ tũragũrire na me haha Nairobi ĩtagwo Nairobi West ĩhetagwo atĩa hau ya area icio cia Nairobi West kũu thĩinĩ mũciĩ mũnene mũno na arawendia gũtemenga atĩ atware tondũ anga nĩ etio kĩ nĩ arenda gũkunũrwo atuĩke mũndũ mũgo na nĩ ndanĩrĩirie ũndũ ũcio last year na ngĩmera na ngĩra andũ tigai gwĩtĩkĩra kwendia property cianyu o ũguo atagĩkorwo harĩ na gĩtũmi kĩega atĩ anga mũthuri arendia ngathi agakunũrwo kĩ nyũmba ya milioni 40 aramiendia milioni 28 na andũ acio agwao no maragũra anga milioni cigana tondũ andũ nĩ mahenetio rĩu athiĩ acigĩra metha-inĩ agakunũrwo na hĩndĩ akamba gũtahĩkio Jesũ rĩu nĩ atuĩka nake wa kũheana kĩrĩra na kĩrĩa aragũrĩrwo no kanya akaigĩrwo hau na karohe agakũnyua mũratina agĩtanaga hau gĩkũyũ kĩa ngoma nĩkĩ andũ mũtiũkĩre atumia mũtiũkĩre athuri mũtiũkĩre anake na airĩtu mũtierahũke na nĩ ndigwĩtigĩra kũhuha coro kona inya ciothe njĩre andũ moime methare nĩ tondũ thĩno nĩ iroka kũnũhwo ariũ na rĩithe witũ na ũhoi wa mĩhianano wanakinya level ĩyo Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩkaga nĩ kũng'aũranagia na ndericũkũ na ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ. Nyũmba mwakĩte mĩaka ĩyo yothe na mũtumia ũcio waku na ndũngĩconoka kũmĩendia raithi ũthiĩ ũgakunũrwo go-inĩ na arĩa marĩ iheo nĩ iheo maratunywo
makanithio muo wa gutahikithia Jesu Kristo kado muhogoite andu aya kaguthiete ati mutiara huke itothaire Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo ni maithe manyu ati nikio mathirikire makindaihiriria na makirumirira maundu ma tuhu. Mutumia ucio mwaranjirire ithiageririe kuingiria murio maundu-ini macio akimwira dadi nitakuua but kwa dioi agicoka gikorwo ni imagara nyathi bururi wa nanja rira aramenyire nyumba yao ni endirio ahurirwo thimwero ni nyina oigire reke njuke. Bwana asifiwe sana. Wacha ni kama mam nidiroka. Bwana asifiwe sana. Riu mutumia arajira tuhoe muno na arajira ararutire wira wa murio iga murio ni andore matamakaga no ekio ndo na retigirite ithe na meigwa mucio wao ni wendio mamu wao ni ikio na nja arathire kwa mwari uria munyinyi to no muhiku araheo handu ni kuritu ari na rithe witu tondu andu mararumirira maundu ma tuhu magagituika andu matari kiene riu ciratuikire mundu utari kiene thutha ndagika nyinyi kunyarirwo ni shaitani ni kunyarirwo na kuhenio ni daimono. Na tayari umutongoria wa kanitha umwe fulani agitahwo akirutwo kigongona-ini na niho uronaga Danieli ararira muno ni tondu wa Jerusalem gutahanirio hamwe na ithanduku ria maathani na gutahwo gwa thĩnjĩri Ngai. Riu ciatahwo muciĩ-inĩ wa nyaririkane wathira ruo ruria rwikuo bururi-ini na thina uria wikuo bururi-ini na thina uria wina andu Ngai witu tuiguirire tha no tamburukie guoko gwaku. Kamũrĩ-inĩ ga gatandatu gakoiga atĩrĩrĩ o matioragia ũũ kaĩ Jehova uria wagĩtũrutire bũrũri wa Misiri akĩrĩha o we uria watũtongoririe werũ-inĩ ona agĩtũgeria rũng'ũrĩ-inĩ kundu kwi iharũrũka o bũrũri ũtagĩaga mbura ona wĩ nduma ya gĩkuũ o bũrũri ũrĩa ũtarĩ maũndũ ũtuĩkanagia kana ũgatũrwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo atĩ maroria kaĩ Ngai ũcio wanyu akĩrĩha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ ikundi imwe iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari na kwĩ hĩndĩ yakinyire andũ acio makĩhana ta mangĩenda kũnyarira andũ. Tareke ngũhe secret imwe harĩa mahĩtĩirie nĩ gwĩta Jesũ mũrũ wa Maria. Ũguo nĩguo ithuĩ tũtakĩrĩa mũrũ wa Maria ithuĩ ona niĩ ndĩkĩrĩ mũrũ wa mũndũ we ũcio mũgambo wamerekeirie kusimu na marima na angĩ matirĩ moneka ona ũmũthĩ. Tigai kũnyarara Ngai. Nĩtuonete agĩka ũndũ, nĩtuonete Ngai akĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ na Ngai nĩekũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma ikundi fulani ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga kana ma athamaki, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maramwĩtire mũrũ wa Maria tũrĩ agima ũguo kana tiguo andũ a Ngai na magĩtũrĩka mũno nginya ona kanitha-inĩ rĩngĩ mũhunjia kendaga kũhĩtithia akonaga ta Jesũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũrũ wa Maria.
ona nĩndirikana kwĩ ndathĩte kũhoithia macakaya ngiona ta hagĩrĩire tondũ nĩ mũgambo ndĩraruta noguo nĩgetha ũnyite nĩ mũgambo watambĩte kũndũ guothe na andũ makĩiganĩra ũgĩtambio nĩ caitani no reke ngwĩre mũgambo ũcio ũkĩrutwo tũnua-inĩ twao atumia matigirwo marĩ andigwa athuri matigirwo makuĩtĩirwo nĩ cianake Bwana asifiwe na nĩ wega gũkoragwo na history ya bũrũri ũyũ tondũ nĩ njega mũno na nĩ ĩteithagia nĩ wĩrĩgĩte kũigua kiugo mũrũ wa Maria Ngai ũcio atagĩcenjetie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue ũtũrĩka wa kanua ũkũmũikia irima na mũkwamba gũthika njiarwa cianyu na angĩ matigũtuo nĩ ciana ciao jihadharini sana garũrũkĩrai Ngai ũkwamba ũthike ciana wĩroreire Ngai ndamakagio nĩ kũnina mũriũ wa Firaũni na Firaũni akoya mũriũ akamũtwara acera-inĩ Ngai nĩ amĩhianano agacoka yarega kũriũkia mũriũ akamĩtemenga Bwana asifiwe sana Ngai ndaramaka na nĩ ũrĩ ũramenya ũndũ ũngĩ Ngai ndarĩ na hathara nawe kũmũtungata ona mũrume ona mũmũko ndĩrakwĩrire Ngai ekũrekereria iheo ici kũrĩ twana tũtarĩ na thahu twanake na airĩtu tũmwana na tũirĩtu tũnini twambĩrĩrie gũthamaka tũke tũtũbute wĩra tondũ ithuĩ nĩ tũtahirwo nĩ maũndũ athĩnjĩri Ngai tũtahirwo nĩ maũndũ tutaragĩkindĩria igongona-inĩ nĩ mĩhang'o Bwana asifiwe sana ndĩmũhunjia ndĩ bishop mũgĩkũyũ mũkristiano niĩ ndigũtukania kama ni utumishi wacha nikae kwa utumishi Bwana asifiwe sana ateka gwĩka ũguo ateka nĩgetha ũgĩthiĩ ũthonia ngawa nĩ mũtigoke wa waithĩra wakwa kana wa irimũ wakwa kana wa beni wakwa mũsikuje tinyi mũciarĩte ũcio nĩ niĩ ngwendia Bwana asifiwe sana na gũtirĩ kĩrumi gĩkamabuata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ciana ciakwa itikũrutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano kũgũrana nĩ kũgũrana na nĩ njũĩ ũrĩa kũgũranagwo nĩ itagĩciarĩtwo na haha rũgũrũ ndiciarĩtwo na haha Kamau Mũirũ njiarĩtwo haha Kĩambu Gathanjĩ na njikaraga Kĩambu no na ndirĩ mairia nĩ nyango na ndirĩ ndaikara Nairobi ona nĩ njikarĩte Nairobi nĩ njikarĩte Dodora Mwathani rogocwo ndigũtukania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndũgatukanie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Bwana asifiwe sana nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai rĩngĩ ndiendaga kũrora thaa tondũ ndoraga ngona ona nĩ ta ndahenia tũcokere tu o kamũraini ga kana na ga gatano rĩu tagĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu ona inyuĩ a mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli Jehova ekũmũria ũũ nĩ maũndũ marĩkũ mocuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ magĩgĩtuĩka andũ matarĩ kĩene nĩ maũndũ marĩkũ macio Jehova ekire Bwana asifiwe sana atĩ nĩkĩo gĩatũmire mũtirike Ngai ũyũ mũrũmĩrĩre ngai cia tũhũ mũrũmĩrĩre ngai cia ũndũire ngai cia irĩra itarĩ na kĩene na itarĩ na kĩguni irĩra cia iheti itarĩ kĩguni Bwana asifiwe sana ni Jehova ũroria nĩkĩ ekire atĩ nĩgetha mũrũmĩrĩre irĩra cia tũhũ mũgagĩtuĩka andũ matarĩ kĩene
mwaninithia rũrĩrĩ biũ na ũhoi wa mĩhianano, mwaninithia anake biũ na ũhoi wa mĩhianano, mwaninithia airĩtu biũ na ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhonokie, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai arohonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai maiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai nĩ Ngai na ndecenjia ona ndegarũrũka. Ũramenyire kĩrĩra wĩna mĩaka 80? Nĩ ũramenyire kũigĩrĩra iheanagwo? Ĩkanga ũkĩrĩ mũcerere we. Wĩ mũcerere. Wĩna mĩaka 60. Nĩguo ũragarũrũka nyũmba yaku. Nĩguo ũratunyũkithia nyama ĩ kanua-inĩ gaku ũkamĩruta ũkamĩnengera caitani mĩaka-inĩ yaku ya ritaya. Wĩna mĩaka 60 kana wĩna mĩaka 80 ũgũkunũrwo ũgwĩka atĩ mĩaka igana, ũrona ta ũkũragũra mĩaka igana we mũragũri ũyũ njorua, ũrona ta ũkũragũra mĩaka igana. Wĩna kabuku kĩa mĩaka ĩrĩa ũrenda kũragũra, tandĩka ũtare matukũ kuma hĩndĩ ĩyo wakunũrwo. Ndwĩgomania ihinda rĩa mathaa, ihinda rĩa mĩeri, ihinda rĩa matukũ. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ngai witũ na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Tuonane rũciũ, atuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ũrutani wa Jeremia nĩ rũciũ thaa 10 nginya thinacara. Ndiramũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari wa Kuria kana RK, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Amũtwarithie na mbere kuma rĩu thinacara nginya thaa 4. Ngai amũrathime. God bless you. Shalom, shalom, shalom.